Thikiriria murata, good morning. Haya, right na nyita wakejo original metabu-ini ya Kameme Kamuge. Karibu sana muthikiria itu muthenya wa umuthi. Tugicokeria Ngai ngatho ni utukinyira muthenya wa umuthi. Na ngakwira muthikiria ona thank you very much. Ni kwirutira kuga guthikiriria Kameme Kamuge ni kuo guchanja mukira. Tugakwira karibu tena. Origi wera tuthikiriria, we uraria, wera tubira message na silent listener. Silent listener. Ona silent listener ni amukira ruburu wa Charles King'ori. Ngai kehoti ari tuhotithagia mahinda-ini oro mothe. Twaranĩria muthikiriria murata kuhetukira 20014 ne ndomereri nguhe thie haria mutambo-ini wa Facebook ni ugutuona Kameme FM official ona ni no ujethe haria mzima. Haya, utangikiaga githe haria kia original mitambo-ini ya YouTube haria Kameme FM official ni ukunyona ku ni ukuona kia original okuri ya Facebook-ini eke tuikare ku tugiteretaga na ha 20014 tukiri nawe tuthi na mbere tugiteretaga na tondu ni kimande andu makoragwo mama mundu ena mirigo miritu ya weekend minoga hari tukicanja na ciugo ici wikuruhanagie no thianagie na andu mangikuhe hinya ndugatege mahinda maku na andu aria matangituma ukure waria wega muno tondu niguo athuki arenda kundwarithia weekend waria wega muno we no waria wega muno na ndirona point niyo ndio wikuruhania na gathuki mundu ucio we ngoro-ini yaku ri ucio tumaga ki tacokera hau uguo tacokera o ringi ati ndugekuruhanagie rugama turarwa terere mandiko-ini tathoma aya wekuruhanagie igwa wekuruhanagie na andu rugama wekuruhanagie na ki na andu ni handikitwo ng'ombe ni handikitwo mburi ni handikitwo ngamira handikitwo atia andu ona mbwe hau andu ona kindu gigwitwo thigiriri werwa atia wekuruhanagie na andu thoma mangituma riri tiga mangika atia faster mangituma ki uthie na mbere weke atia ukure coka haria thutha mangituma ki uthie na mbere ni handikitwo uthie na thutha ni handikitwo uthie na mwena handikitwo atia uthie na mbere cokera ringa tuweke atia uthie na mbere ni handikitwo rugame handikitwo weke atia uthie na mbere thoma haleluya na kanitha ya Vuvuzela ndetwahingura ai muthikiriria murata ikinyane riu Ngai arokuhe arata mangituma ukure yes Pastor Mukora nio ya tunyo wera twahingura tio gwari wiki eno ne ya kirathimo na Ngai aturathime ni twanyita kiho tutinanyita ni twanyita andu aragirwo ni gwikuruhania nao kabisa. Yes, tutire okiura guku okiuragia ate makaga ri ha andu enda muguthuke muthituraga weekend gutire ndo tocio haya Thogonoi Express ndiakire kwa muthenya wa Friday twagitigana ngoma tupu riu ndauma hau twathia kiharukire direct nginya kuria gugwitwo Thogonoi Pasi ni undu wa kuonera maundu maikarite uguo ndakwiria no ihutite reke ngwire nate no ungiona no gucumirite ati iroka nginya micii na thaisi tariu twambatanirie na nugu 18 Giabata kuma haria stage ya Kojoa bus ino iramine Kojoa bus ri warugaramire niho koraga fundi gatumi uri tumaga nguo hau uguo riu hau no ndena kindu no ndiga murigo hau tone ene tiga hingira hau ndena kindu ngoiga hau no anjigire hau ngoka ngioyaga tona kaingirira ndauma Thogonoi ngioka na ningucoka ri iburi ndigaga hau handu ha guthi gutheca andu maitho nario matatu-ini ngari tiga handu hariku hau fundi gatumia no ohenda toka hau afundi gatumire ndanyitaga gabara gakwa batari ai nugo ikiona acha igifuata chairman tonda twite kamurigo uguo na no turigo tuothe turi ndari na tu ni ndanengerire nugu na shikiria ki enyurana gimabanga menyurane eri maunane eri no we no ekenyuro ndu kumanyitithania wewe nyurire uyu egathie kuraga kwenyura ngamira ekenyurire no engi share egathie kuraga take care negere no engi enyurira kwina riwa inene muno gicoka ngiambata riu ndaumire na kuwega muno ira hwaini ndio kaharukite kuria ngoma tupu ni na twa no uratiga Thogonoi gwe sawa gwe sawa ratire ngoma tupu na gwo gutikire chonjo akinyira ndi mucerere no na njereirwo guo ni turaritie na andu aguku ngoma tupu no guku to Thogonoi kwarite nginya ngoma tupu ni kwarite na ni ngoma tupu ni nyitanete na ikamba
ona koro ngoma tupu ni mundu ri ni mundu ukomete uguo ri kuma mukonyo ri gucoka na thutha ri ikamba-ini riu kuma riu ha mukonyo gucoka na guku uguo ni takuo riu iguku riu guku na Kiambu ni hari handu Kiambu-ini no kuguo the riu kuo ni ikamba kuguo kuri ona kundu kwina riu na ki tariu no aigua ndirakorie gutire mai nginya Mburoti-ini gutire mai Wanja Hakiri nake aria mwendere atia ona ni ndirathire kwa Wanja Hakiri turi athuri eri maratwira atiriri turamwira atiriri ni tukwendwo riri atune nduramu gwake ni kuri nduramu atune nduramu cigana igiri tugaragarie twagaragaria nduramu ri tutware nginya Mburoti-ini na nduramu ni ndiragaragaritio uguo ndiragariti go ndine ate ndirahingicania ndiramiikarira ndateretha ndamiikarira ri iraguera irandekia mwena uria kegerete iguru no ndire mai ndirahihinyo iniuru nikio na iniuru riri monde ngurio nikigike ni iniuru ndiramondirwo ni nduramu turagiuka turarehe nduramu haria haria hekaru tutahe mai tuka tuitire nduramu riu ni athuri tuokira tene riu ni idea Wanja Hakiri riu ne ndagure atumuhe ne yakwa ne akaigire ndeciragia chairman ungecira ngorora kundu kuingire ne ni ndeciragia kwa ground kwa ground ne ndeciragia wanjorera akire no nduramu aratuheire riu meciria makondera marute we ndahurira athuri thiringi cine gikinya thaa 10 amkeni tugatahe mai tuka tuitirire nduramu tuitire nduramu mai kwira ni tondu na wandu angi ni mamenyire ni gutaha mai utuku majuguru uguo ni ng'ombe mako maragia giko riu twathie twanjia gutaha kabatia na kabuyu ni thaa cigana hindi yo kuri ugukaga na njagi agathie rui na njagi agoka tugekira twataha kautuku riu niguo guke gukiukiuga ni gukieri mathaa maikirio twataha gwaini gora nginya thinacara turagitaha ni tukihutie nduramu imwe thaa imwe ri nduramu ya keri igukinyite nuthu haya no no turataha ni gwitungumania nigetha andu a Mburoti moke meke atia moke matehie mai hau uguo tugire twambe tuihurie imwe na twakunika twajia gutahira ya keri yakinya nuthu gathega gwitwo mundu gwitwo riri gathinja nake ri no kanyumba karage kona biu uguo nigathi ni ti muthuri ta mwanake uguo marika magatagateini to ni miaka ki 81 ndigacari kindu no miaka ko ndaitwo no ki mwanake ya miaka 81 weri anoga guthi gucoka na ru na ni rau andeharirie niguo njuke na guku kai mundu wa muthuri wa miaka yo agataha mai ucio akiri mwanake muthuri we nde ukirikia bara ona turakiaragia tondu kuu ri tondu riu ni aritaire akiregera kuu akarega kuinuka na ni aritaire wira tondu naigua no ke mwana hetu ira arutaga hau mdogo na ni athukumaga ni wacohia muiko mwe ri akirite acohia muiko mwega piu ugacoka kumuthwo wega muiko tangitigithia muiko mwe ni ite tataratiriri tondu ndacohagia na ihenya thiku igiri ri ni arikagia muiko mwe mundu cio ndena bote wiki na ite wiki ngire athukumite tondu thiku igiri acohia muiko mwe koguo o thiku athukuma bote koguo bote ri ungihura maita na nginya nona hena tu bote na gucoka kai Mburoti ya Wanja Hakiri raithi atia arihagirwo ni ciana ciake ani kwa magwikara na mutumia acha batara mutumia gicagi nake athukumage mutumia we kuria gicagi ni athie ritaya eke athukumage ni aritaite ru akanjia ru side hustle miaka ne akwamba guikiria andikitwo ni kambuni cia guthondeka mirengeti mirengeti ino ya tene he mirengeti ya arimi umu ni wathondekaga tene ne he mirengeti ungiahumbirire uigue karibati wehumbirite nario especially mwana angiahumbirire ahitie athugumire utuko
kwa urugamagia uguo ta ibati na ndurenyuka nduramomoka mirengeti ya tene biu nikuari yatiga guthondekwo ri akiuga reke atige wira ni sawa ko kimutahithagia mai reke akirute wira rau nake ri twamira raundi ya mwisho gutigo ta hauga ndeguthie to ni no nginyi ngitigirwo ndeharire ni guthi kuria ndirathie nake ri ona ri atahia mai agethambe na itokuite mai mati ma gwithamba andu atirisi meumireria giko wiki cigana wiki igiri wiki utangigika undu taru nona kuma riri heho yokire nona mweri kuma mweri wa 5 mweri wa 5 gatagati-ini June nie ndagithamba tugithi githurano kuma wa 5 na nuthu na gutiri mundu amenyire na ndawira ndikera mundu ni ndu wa heho ona rakiananga mai make na ndirathithina kwina heho ndethambire tuguka gwika githurano na gutiri mundu wamenyire na ria ndethambire ri ndakorire ndie na giko kiu into ndethambire na turai tuna inya gwikamura ngethamba gaka ngona no mairu gaka kangi no mairu wakora no mairu gwethamba na gwikamura tuna no ni ndagiukire wega nemwe tu yakwananga mai athi gutahia no mai matihurite haria no me hakuhe haria thine nuthu ithe tiki jagi atahi oguo he ona ngandarakinyira ababata aha na riri njohero yake ri tai drum haha iguru aika ikuruka muto hana twaingira muto wake waina mo gutaraingira ri ningiona aika ikuruke kwa ri kuma njohero gucoka na thini akina mukonyo akina ciande cikuria duramu-ini kuria thini arageria gutaha hari oguo mai maguru na mori haria ukinyite ri hacomoka arikaku duramu-ini arika duramu-ini na mutwe na nie ndaigua tuburu haburu ndu no kumenya ndugametio hau gwenda gucomoka riu egua haburu ndamenya ucio muthene akate riu ndahakiri cia njira atiriri njagirwo kumugucia we mwenyewe kana ngoithie drum na kuithia drum tutahite ma mothe tutahite drum ri iyo akire hathara tondu ngimiguithia uguo ni uguo ekwaraha namo kana nie mwenyewe nyingire drum ri ndimogarure arore na iguru ri ma matigakiure manya mama akunyua na makunyua ni maingirire mundu no manyua ti muthurire giko Gacari ni athuri aya theru ti muthuri ngikuga gigiko ana gitumire tuge na giko no hanini ni undu aingirire na iratu nauga no muthuri ane hata kuharagana nie ngumia nditi ngothe njoke ngothe drum na maguru haguke magwe maiteke eri na ndarauga mbuhi ndio ni ndiraigua atiriri mtidu ndurauga mwana mutindute ona hakire ndwari kana ta mwana kiore cigo ukinyua mai ri cigo itithiraga nduri hota kurikia kiugo tariu ri tariu ithe hatire mwana kiongi nderaga uria nderaga gatonye twari na gatonye mwana kiongi wa twathiite nake wathiite gutubira na Ivasha mena family ungikorwo kenyua no aragia ciugo nini koguo mundu uria wi iguru no nginya kone aramenya uria areka atia urauga akarikia riu ucio nake ri athire gutubira na ndoi arabu ri mwana ucio aratubira na ndoi ri mundu uria mokite nake niguo atubire ri etagwo Maina beste etagwo Maina riu athire gutubira akirana anjia kurike agiria kuhora mai uguo akaigua no arike riu ni horo wa kuria na Ivasha nenda kurikira agokira uguo ningi nake Maina ndaramenya riu mwana kio ni amwite riu tiete Maina niguo amuteithie no riu agita Maina ri andu aria mari itura ri mathi hau uguo maikarite hau uguo ri ni kurakara marakaraga tondu agita Maina ri ritwa ritirarika Kabagathe gakiuga mutindu gagathe ni kega gacaria sawa ore agithie kuga na mutindu
agire kugana atorone alika mai baine ndu wale makarakara makaliwe uraturuma ate ma ucio ndahiana ta gukorwo mani arauga ucio ndateithekire tondu ara marathiukia mangimuruta ri riu arakoiga hari uhoro wa andu na ni aranirira ara kurikia na niki na no wetigarite no no tocio na ka mutindu ri arauga na ka mutindu te gacari gaka gaitu gambe gaite ndacia kuthu ndacoka ndikethie nyite maguru no no ni marikire thiini ku no ngaurie na drum kathe kaingirire nguthie kugegenyura drum uguo ri ginini ria kaginini ni goka kaka gatheti nako karenda mundu akue mundu drum thiini ni gukua arakua ni gukua arakua ni maya aranyua tonda nani hada thiko gutindika drum igwe niguo mangauke eri haya ona karira ngaragathe ati ni ina bata muthikiriria ni we na bata gukira gaka karakua no ru gathe umuthi anga kena bata we gatheti no kumithoma mukarekereria gathe kaba muthikiriria riri we kaba muthikiriria karerutwo no kaba muthikiriria athikiririe ure uhoro wa gatheti ure hana ndakarigura bururi urathi na mbere kaba muthikiriria amenye ura kurathie gathe kahurukage uhoro gathe na muthikiriria re wa ungiorio ri niki gia bata muthi anga kaba gathe we ni auriria gatheti no riri reke tuyoke ni gateithekire no no ni ndahuria gatheti ri riu orore ni ndia huria gatheti ithe ndia me na ntwarekania na kamundu ka gatheti koguo ri kamundu ka gatheti ri gatihonokagie gathe theti guo gakacomorage na nie ri he njoge horo gatheti ini to no ma gatheti gucoka ndimitige hau na kere anengera gatheti ri ndona njia gugacuthiriria kamundu ka gatheti kanjia gucuthiriria gathe riu ndie kana makarutire aga kamundu ka gatheti kaginini gagatuonio horo riu horo ucio ngumenya hwaini reke tumenye mohoro maikaire atia Thugunoi Times ndakioka hambere wega ta wega ni uhandikitwo wega ta wega aha thank you William Lamba stamp 200 karuhani haya asante sana Anderson Chameleon 70 bob karuhani haya huku Mdamaris shilingi ganamwe karuhani George Vegetable na utashiringi 50 karuhani Patrick kilogram ni aruta shiringi 10 karuhani miguna ri gwika harambi niguo na tigiti wa gucoka nako kuma Canada tu athungura marari ku harambi ni acio akina William Lamba stamp Anderson chairperson hukuo Mdamari George Vegetable acio guo no marokete arari na ka harambi acio ka harambi kanini koneka kana gwika atia ni kuona mbecia ugo ona kwa ndo nginya kiria Peter number plate marari ku ndugu mekara mona kana gwika atia bia ni ciraiganire stina igana mwandagira miguna atia stina igana miguna kam na igwe tho ona ithio togeka ati togika harambi na guku miguna tok ni taruo no ria agukiruta wira ucio ngaru ya junior wapendulu ni agukihothithia mbeca na guku niguo citumwo kuria Canada ona utuika cigathie kuota ahothithia cigathie kuota mwaka cimure ndahio kana haga thutha wa gatheti handikitwo gata wega back in 1873 yes niguo muthungu wetagwo Debla Watson okire na rori ihurite David Watson okire na rori ihurite kindu gitwo ndutu
The same year by December niguo muthongo ucio okire na pick up ihurite nge ari 1874 niguo okire ningi na pick up enge ihurite ngage na still 1875 muthongo ucio okire na ndo ihurite thuya. Dr. Samuel Kamau wa Ndutu gutaria kuria ndutu ciaumire Iba maundu ndakwira